Ndienda kwaria uhoro wa hinya wa kiugo kia Ngai. Hinya wa kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai gituraga na hinya. Ciugo ici ingi ni ciagaga hinya. Tariu ungithoma ngatheti iyo muthi no igwe na maundu mega muno, ona maundu ma gukugucia coke muhuko orute mbeca nigetha umigure, no arikia guthoma uhoro ucio hinya uria uma thiini wa news ugathii uthirite. Koguo gukinya rucio ngatheti yo kamirorera oro uguo, ona erari no uhoro muhiu, uhoro ucio ni uragire hinya ni urathirire. No kiugo kia Ngai gutire hindi kiri giathira na hinya, gituraga na hinya kuma kiambiriria, na kiri na hinya umuthi, na gigutura na hinya tene na tene. The word of God never loses its power. It will never lose its power. Gigutura na hinya kuma kiambiriria. Na nikio Ngai ithe witu wa iguru ariwe mwene kiugo na Ngai hatire ngurani. Ngai ni kiugo na kiugo ni Ngai. Koguo riria waigua kiugo waigua Ngai, tondu Ngai ni kiugo na kiugo ni Ngai. Johana 1 muraini wa mbere eroigo kiambiriria kwari na kiugo kiari na Ngai na kiugo kiari Ngai. No ya Gikuyu taurite atiriri, o kiambiriria uhoro wari okuo, na uhoro wari na Ngai, na uhoro wari Ngai. In the beginning was the word was with God, the word was God. Koguo Ngai kuma kiambiriria ni aturaga ari na kiugo, na kiugo kiu yaturaga na hinya. Na nikio twathomerwo ithoma ria mbere twaigua ati thĩ na igũrũ gũtiarĩ, gũkũ kwĩyũrĩte o nduma, na roho wa Ngai atũraga acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Nĩ ũraimagine gũtirĩ mĩmera yarĩ kuo, gũtirĩ nyamũ ciarĩ kuo, gũtirĩ andũ marĩ kuo, gũtiarĩ irĩma, gũtiarĩ mĩkuri, kwarĩ o ũguo. Ĩro ũcio mũriganĩtie o ũguo. Ngai akĩaria akiuga nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Nĩ ngwaragia hĩndĩ ya rũcinĩ ũhoro wa matawa, tondũ mĩciĩ itũ nĩ tũrĩ matawa ma thitima, na thitima ũthiaga o harĩa switch-inĩ, either ũgakia kana ũkahoria. Nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũno, tondũ no nginya ũthiĩ, ndũngĩaria kũgĩa ũtheri kũgĩe. No nginya akorwo switch ĩrĩ harĩa mũrango-inĩ, ũthiĩ oho wakie kana ũhorie, kana agĩkorwo ũrĩ o harĩa gĩtanda-inĩ wĩkorwo na bed switch ũkĩmĩke oro ũguo. No kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo na hinya ũũ atĩ ndũkũbatara kuma harĩa ũrĩ nĩgetha warie ũndũ wĩkĩke. Ngai ndoimire harĩa arĩ, oigire nĩ kũgĩe ũtheri na gũkĩgĩa, na kanua tu nĩ kũgĩe. Ona ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩ hinya, akĩrĩkia kuga nĩ kũgĩa ũtheri ũguo, thĩ ng'ima kwaiyũrĩte ũtheri, na agĩcoka akĩgayania mũthenya. Hĩndĩ ya ũtheri akĩwĩta mũthenya, na hĩndĩ ya nduma akĩwĩta ũtukũ. Kĩo muonaga kwĩna ũtukũ na kwĩna mũthenya nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai ithuĩ ta Kristiano nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo na hinya ũyũ thĩinĩ witũ. Harĩ mũthũngũ waririe akiuga atĩ rũĩ ruothe rũrĩa rũriganagĩrwo nĩ kĩhumo nĩ kũũma rũmaga. Gwĩtagwo kũũma, rũĩ rũrĩ gũthira rwĩkaga atĩa? Kũng'ara, kũhũa. Rũĩ ruothe rũrĩa rũriganagĩrwo nĩ kĩhumo nĩ kũhũa rũhũaga. Rĩu nake Mũkristiano ũrĩa wariganĩrwo nĩ kĩhumo gĩake, ũcio nĩ gũthira athiraga. Na nĩkĩo mũrona andũ magĩthira nĩ mawaganu,
na maũru marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa thĩ, tondũ andũ nĩ marigĩtwo nĩ gũcũthĩrĩria kĩhumo kĩao. Nakĩo kĩhumo gitũ kĩa wĩtĩkio nĩ Ngai. Nake Ngai no nginya atũme kiugo gĩake gĩkorwo thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha rĩrĩa twagĩa na moritũ mũtũrĩre-inĩ tũtiramaka tondũ twĩna kiugo. Na nĩkĩo mũkuona Daudi mũtũrĩre-inĩ wake ndaumire ahotetwo. Na Daudi nĩ erutĩte ũndũ ũmwe. Daudi ona ndomagĩrĩrio nĩ ariũ a ithe witũ kana arĩa a ithe witũ. Daudi erutĩte o kwĩyũmĩrĩria. Nĩ aragĩria ngoro yake mũno. Ngoro yakwa. Agakinya handũ akagĩa na mathĩna. Ngoro yakwa. Agakinya handũ akamenwo nĩ arata. Ngoro yakwa. Agakinya handũ akaga. Ngoro yakwa. Agakinya handũ akarwara. Ngoro yakwa. Tondũ nĩ amenyaga ngoro nĩyo kĩhumo kĩa irathimo ciothe. No nyende tũthomerwo Proverbs 4 verse 23. Kana ĩkĩrwo thĩinĩ wa screen. Proverbs 4 verse 23. Ũrĩa ũtũthomera nĩ atũthomere na either na gĩthũngũ kana na gĩkũyũ, ũrĩa ũkuona na ihenya. Proverbs 4:23. Chairman. Watch over your heart with all diligence, for from it flows the springs of life. Right. Makĩria ya wĩgitĩri wothe gitagĩra ngoro. Above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Makĩria ya wĩgitĩri wothe gitagĩra ngoro. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa ihumo ciothe cia muoyo, ya ithima ciothe cia muoyo. Ona asifiwe. Abararia guoko uge nĩ wega Jesu. Ndeithia kũmenyerera ngoro yakwa. Makĩria ya wĩgitĩri wothe menyagĩrĩra ngoro. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩa ithima ciothe cia muoyo. Ngoro ya mũndũ nĩ yagĩrĩire nĩ kũmenyererwo mũno. Tondũ ngoro ĩyo nĩyo ĩigagwo kiugo kĩa Ngai. Na ngoro ĩngĩkorwo ĩna gĩko, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩikara hau. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Na nĩkĩo Daudi oigire, nĩ ndahitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndikanahe gũkwĩhia. Koguo rĩrĩa waiga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku, gũtirĩ hĩndĩ ũkehia Ngai. Na noho andũ ethĩ mũrarĩrio nĩ kiugo. Gĩkoiga, how can a young man keep his way pure? By living according to your word. Ĩyo noyo hitho. Ũngĩhota atĩa kũiga njĩra irĩ theru, nĩgetha nginya wathiĩ cukuru wakora kwĩna mĩtugo ĩrĩa ĩragwetwo nĩ thirikari. Rĩu mĩtugo ĩyo ndĩrekĩrwo nja na ndĩrekĩrwo hitho-inĩ. Wathiĩ wakora kwĩna maũndũ kũu cukuru matarĩ mega, ũkaigua ngoro yaku yakwĩra ca, na ca yaku ĩgatuĩka nĩ ca, no gatiga. Tondũ ngoro yaku ĩna ihumo, ĩna ithima cia muoyo. Wathiĩ wakora maũndũ matarĩ ma ũngai, ũkoiga no, because the grace of God that brings salvation has appeared to you, and it has taught you to say no to all ungodliness. Kĩhumo. Koguo nĩ wega, ako nĩ ũkwenda kũmenya hinya wa Ngai wa kiugo, no nginya ũige ngoro yaku ĩrĩ theru. Na nokĩo mũkuona mũtũrĩre wa Jesu. Jesu nĩ ahotanire. Nĩ tondũ rĩrĩa shaitani okaga kũmũgeria, Jesu ndahũthĩrire maũndũ maingĩ. Ngomoka akamwĩra, tua mahiga maya mũgate. Jesu akamwĩra, nĩ handĩke. Tondũ kiugo kĩarĩ thĩinĩ wake. We arĩ kiugo, no nĩ aigĩte kiugo thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũcemanĩtie na maũndũ maritũ. Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũgũcemania na maũndũ maritũ. Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũgereire ũndũ ũkamwagithia thayũ, ũkamwagithia gĩkeno, ũkatiganĩrio nĩ arata, ũkaga mũndũ wa gũkũũmĩrĩria, ũkũrora naku. Hitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku. Nĩgetha rĩrĩa ũndũ ũcio woka, nĩ ũrĩrutaga kiugo, ngoma gĩũka gũkwĩra kũhana, nĩgetha akũrage ngoro, ũkamwĩra ĩĩ, no nĩ handĩkĩtwo ũna. Koguo angĩkorwo ndũĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhotana. Na nĩkĩo Jesu ahotanire. Kiugo kĩa Ngai nakĩo gĩũkaga atĩa thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Kiugo kĩa Ngai gĩũkaga ũũ.
Ngai thĩinĩ wa buku ya Hebrews 11 mũraini wa gatandatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhotekeka kũmũkenia. Akorwo nĩ ũkwenda gũkenia Ngai, no nginya ũkorwo na wĩtĩkio. Tahe diary no my sister. Thank you. Elder Masharia ukahaha gwarĩria ndagĩka gũthĩre ndagĩka ĩmwe rũgama hau. Ingĩkorwo nĩ ndĩrenda kĩndũ gĩkĩ Elder Masharia anyitĩte. By the way, diary ĩyo nĩ njega mũno. Niĩ ndĩnayo na nĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno. Koguo ingĩhoya ndũkoime nyũmba ĩno ũtarĩ nayo. Mimi niko nayo. Je, we? Niĩ ndĩnayo. Nĩ gũthoma tũmaũndũ tũingĩ mũno twega twa bata. Eno tonga toguo twĩrirwo nĩ Elder. Haya, ndamũne tondũ rĩrĩ. Nĩ ndĩrenda ahe kanyamũ gaka kega arĩ nako. Nĩ ndakerirĩria. Na tondũ nĩ ndona arĩ na tũngĩrĩ. Na nĩ ndona no aheri. Mũndũ ũyũ ndimũĩ. Kana onako nĩ ndĩmũĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũtarekagĩrĩria kĩndũ na ihenya. Koguo nĩgetha arekererie kĩndũ kĩu rĩ, nĩ kwenda gũtuĩria njĩra ciake cia kũmũkenia. Nĩgetha arekererie kĩndũ kĩu anengere. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ gũkumio endaga gũkumio. Nĩ kũrĩ andũ makumagio maneanaga kĩndũ nĩ ũndũ wa gũkumio. Nĩ tũtiraĩ na thirikari ĩrarĩ ho kahinda we. Kweragwo sasa onathire handũ mũnene akĩrwo mtukufu akakĩrwo watu ya hapa yote inasema ni wewe. Hata damu yao ikigatwa inanuka moja. Sorry, nikumwera. Hata damu yao ikikatwa inanuka wewe. Mũndũ ũcio arenda kũigwo igũrũ na president ũcio ahũrirwo athekete mũno. No mũthuri ũyũ ti mũkĩgu ũyũ ũragweta ũguo. Ena karatathi ta gaka. Akĩrĩkia ũguo kũmũkumia akamwĩra, lakini mzee, watu ya hapa ilisema barabara zao zinahitaji ukarabati. Shule zao, hospitali zao. Noni abiria kumia mũndũ ũyũ akumia mũthee amũkumia. Rĩrĩa rĩrũgama kwaria aliuga yale ambayo nimeombwa. Hospitali zote za hapa na muamuru waziri wa afya akarũgama. Barabara na muamuru waziri wa barabara. Tondũ nĩ akenirio na akĩarekereria. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ wega gũkenio. Rĩu mũthuri ũcio nĩ arekagĩrĩria indo nĩ ũndũ wa gũkenio tu. Rĩu nake Masharia Elder angĩkorwo endaga gũkumio, ndingĩamba ndĩmwĩre hey, you're smart. Ũkona hũra smile. Ngacoka ngamwĩra mũraithe witũ wĩ mũthaka. Nĩwona nĩ atheka makĩria. Rĩu ngĩcoka harĩa mũico-inĩ ndĩmwĩre no nĩ ngwendaga kabuku gaka wĩ nako mama maũhe. Mũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ndĩmũkumirie agũkira gĩke tu. Yũkĩ ũngĩneo kahuku. Kĩrĩa ũcio mũriganĩtie nĩ wega gũkenio. Rĩu nake Ngai ikarathi mũraithe witũ. Nake Ngai Hebrews 11 verse 6. Without faith it is impossible to please God. Hatarĩ na wĩtĩkio. Ako kũrĩ kĩndũ Ngai arenda gũkenio nĩkĩo, nĩ wĩtĩkio. Naguo wĩtĩkio ũkaga atĩa? Wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua kiugo. Kũigua kiugo kĩa Ngai. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Abararia guoko gwaku nĩ wega Jesu. Wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua. When you hear the word of God, waigua kiugo kĩa Ngai ũkagĩa na wĩtĩkio. Na wagĩa na wĩtĩkio nĩ ũkũhota rĩu kũrũgama na kwĩra kĩrĩma gĩkĩ nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Daudi nĩ ũndũ wa act upon the word. Erire Goliatho, we ũkĩte kũrĩ niĩ na itimũ na kĩ no niĩ njũkĩte kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita iria we ũnyararithĩtie. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ
ndagwatha nĩngũkũringa na ũngano ũyũ wothe nĩ ũkũmenya Ngai ndahonokanagia na rũhiũ rwa njora. Akĩrĩkia kuuga ũguo nĩ arekereirie kĩgũtha. Kĩgũtha arekereria nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra. Nĩ ngwĩraga andũ a service ya mbere ũhoro wa gwĩtigĩra nĩ mũũru mũno. Kwĩiyũria kwĩ bata mũno. Nĩ tondũ ona rĩrĩa ũngĩthiĩ kũhana ta ũkũguoyahia mũndũ eiyũrie ona we nĩ wĩtigagĩra. Tondũ ndũĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ. No ũngĩũka ũguoyohio nawe ũgĩe na guoya, rĩu hau nĩ waninwo. Kĩo ngũmeraga ũhoro wa cũcũ. Cũcũ atũkenagia mũno na nĩ tũmũmicaga nĩ akuire. Athũngũ magĩũka gũcera gwitũ makĩkora cũcũ, makĩrorana nĩ ta bubu erĩ, tondũ ũyũ ndamenya Gĩkũyũ, aya matimenya Gĩkũyũ kana Gĩthweri, nake cũcũ ndamenya Gĩthũngũ. No cũcũ nĩ aiguire magwĩta how are you, akĩigua ĩyo nĩ how are you, nĩ akĩiguaga how are you, no gũcokia kwarĩ hinya, tondũ ndaramenya acokia atĩa, no nĩ arĩ na ciugo nyingĩ mũno cia Gĩthũngũ. Arĩ na who, where, how, why. Rĩu kĩrĩa gĩokire nĩ why. Akerire athũngũ why. Rĩu why nĩ ũcio cũcũ atũthekirie tukĩrĩra maithori. Tĩo neiyũragia ũguo. Tĩ ũmũthĩ nĩ ngeithirie mũthũngũ. Anjũririe how are you, ndamwĩra why. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ wega kwĩiyũria. Kwĩiyũria ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Gaturu ũngĩkarora gakĩruta mbembe no uge nĩko kahandire. Kwĩiyũria kũu. Rĩu kũu gũtũmaga ngoma. We warora ngoma ndũkagĩe na wasiwasi. Ndũĩ kũrĩ andũ mehũthagia mũno. Tĩ niĩ ndoka mbere-inĩ yaku Mwathani. Ndĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja gĩthegethege. Ũkeita ciugo mũndũ mũhũthũ kĩndũ gĩa tũhũ. Ũkemenereria. Rĩu nginya ngoma kũrora ũguo akona gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Koguo kwataki nĩ raithi mũno. No wĩna kiugo kĩa Ngai. When the word of God is deeply rooted in you, gĩthĩ-inĩ waku kĩnyitĩte mĩri wega mũno, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtigĩra. Na nokĩo Ezekiel atũmirwo nĩ Ngai gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ, akĩrwo thiĩ ũrathĩre mahĩndĩ maya. Nĩ ũra imagine mahĩndĩ ma andũ ta rĩu kanitha ũyũ wothe wa Ngai. God forbid nĩ ngerekano ndĩraheana. Makuĩre handũ hamwe na maikare handũ hau mabuthere ho nginya mahĩndĩ mambĩrĩrie gũitĩka. Koguo mahĩndĩ ma andũ aya maiyũrĩte kũndũ gũkũ. Ezekiel agĩtwarwo akĩrwo rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro. Arorire mahĩndĩ akĩũrio nĩ Ngai, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no matũre muoyo? Arora mahĩndĩ akĩũria Ngai, akĩamba agĩkira agĩciria. No agĩcoka kũringana na thimo ithatũ kwambĩrĩria 5 nginya 7 atĩ wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe na ũtigage gwĩtirania na meciria maku we mwene. Mwĩtĩkagĩre owe mĩthiĩre-inĩ yaku, nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra. Acknowledge him in all your ways. Ezekiel akĩra Ngai, we nowe ũĩ. Nĩ ndĩrenda andũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ ũmwe wao makũrora situations iria ciĩ mbere yao, marore maitho ma mwĩrĩ mage kuona kĩrĩgĩrĩro, no marore na igũrũ mere Ngai, kana ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotekeka kana ndũkũhotekeka, we nĩwe ũĩ, nĩ ũndũ kiugo gĩaku kĩ hinya. Ngai endaga ũguo. Rĩrĩa Ezekiel arekereirie Ngai akĩrwo rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro, na nĩho Ezekiel oigire mahĩndĩ momũ, thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai. Na rĩrĩa gwetire kiugo kĩa Ngai, mwĩtĩkie kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Rĩrĩa ndikreire kiugo kĩa Ngai, mahĩndĩ marĩa magĩcokanĩrĩra gũkĩgĩa mũrurumo, mahĩndĩ marĩa magĩcokanĩrĩra ihĩndĩ na rĩrĩa rĩngĩ, gũgĩcoka gũkĩgĩa skeletons nyingĩ mũno. Agĩcoka akĩrwo ratha, thiĩ na mbere na kũratha. Mahĩndĩ marĩa makĩgĩa mĩri mĩkiha thĩinĩ. Agĩcoka akĩrwo mambo bado, thiĩ na mbere na kwaria kiugo. Mahĩndĩ marĩa makĩgĩa ngothi, koguo hakĩgĩa na mĩĩrĩ mĩingĩ mũno ya andũ. Akĩrwo mambo bado, rathĩra rũhuho. Na rĩrĩa rathĩire rũhuho, rũhuho rũgĩũka
rugioka hari andu aya makomete akuo magiokera na kiugo kiroiga hakirugama mboto yari nene muno ya bara. Ndario muthi kanitha wa Karatina Ngai arahure mboto nene kuria aria maronekaga ta maguthira shaitani acothiriria conoke thiini wa ritwa ria Jesu. Aria maroneka mari njira ya guthira ugacothiriria ukona hatire hope, ugacothiriria ukona riu ni guthira, ugacothiriria ukona na riu kirigiriro hatire. Emwe mundu agigakinya ni nguririkana last year but one daragia kundu guku horo wa kirigiriro, kuriukia kirigiriro, kuiga kirigiriro ki muoyo. Na ni nguririkana ngigweta ati riria kirigiriro kana mwihoko wehera thiini wa mundu ucio niguo mwisho wa mundu. Target ya ngoma ikoragwo iri kuringa hope, ni tondu ni amenya oraga hope ucio niguo mwisho waku. No riria waikara unyitiriirio kuiga nie ndigukua, nie ndikurekereria undu uyu unjurage ngoro kana meciria ni ndarega, ukanyitirira mwihoko waku ukera Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarathira undu uyu kiugo kia Ngai. Ndiwe ni mahindi mariku marungie mbere yaku muthenya wa umuthi, ndiwe ni ngoria thoriku urungie mbere yaku muthenya wa umuthi. No Ngai arakwira ihinda riri rathira mahindi maya kiugo kia Ngai. Ithoma ria keri, Simon Peter magiikara mathiete gutega ciunguyu. Ni ura imagine uthiete thinashara ya hwaini ugaikara thaa imwe gakinya ya utuku haria roi-ini, hena heho, hena rwagi, ni urakiona thaa ithatu igakinya ya utuku, thaa inya, thaa ithano, thaa thita, thaa mugwanja, thaa inyanya, thaa kenda riria heho ihiriirie, thaa ikumi na imwe thinashara, thaa imwe na gutire kindu ona kiwanyita. Hagoka mundu akwira mundu gutire undu wikite, taikia ndwano, taikia ndigi ciaku. Mundu ucio na no umuringe ungikorwo uri wa marakara tondu aratua we gutire undu wikire. Jesu ni ria roka agakora Simon Peter andu moritwo ni hinya ni guthambia marathambia neti ciao mainuke. Uria we urathambia ciaku inuke tondu ni ukinyira muico, ni wagire kirigiriro, ni urigirwo ni kuria uguthie. Akimera taikiai. Simon Peter akirora Mwathani akimwira Mwathani, tugeretie utuku mugima na tutinanyita kindu, no tondu ni woiga nevertheless at your word. Hau ni ho ndirenda ukururire, no tondu ni woiga ni undu kiugo giaku kihinya Ngai ni ngurekereria. Nie ni ngaretie na ni nemetwo, no tondu ni woiga kiugo giaku kihinya. Hau ni ho kinyite we. Mwathani arakwira muthenya wa umuthi undu ucio kwagithitie thayu, undu ucio kwagithitie gikeno, undu ucio urarigwo ni atia gwikika ona kuria aciari me haha mehurithanetie matio ciana igacoka naki next week umaro ucio makinyete muico biu. Kuria arwaru me haha makinyete muico arona gikuo, kuria angi me haha macemanĩtie na maundu ngũrani ugakinya muico. Mwathani arakwira rekereria, ni ugeretie guthie hana ukarunda. Nevertheless at your word. Ira ucio muriganitie no tondu Mwathani ni oiga ndumuhunjirie, no tondu Mwathani ni oiga ni ngurekereria. Yes, ni uhoete ukona gutiri undu urekika ugakinya muico, no tondu Mwathani ni oiga ni ngurekereria. Witikio kendikie na karuganoi gekikire hindi imwe kuria bururi wa Amerika. Ni kuri na kirurumo, athomi ni moi kirurumo gikoragwo kuo gitagwo Niagara Falls, na ni kinene muno kirurumo kiu, Tita Thompson Falls kana iria ingi tuonaga guku, kiu ni kinene.
na kirurumo-ini gikiri hari na mwanake hari na muthuri aya mekaga magic, mekaga ciama we cia kuhinga andu maitho. Akiuga haha kirurumo-ini gikiri, ni urona haha hena mukuri muriku muno wa gikuo, na haha hena mai maraikuruka, mai mena hinya muno. Akiuga hari oguo ri no njoherere rurigi haha na haria muico na haria iguru no ndwarithirie wheelbarrow. Gwiciria kire wa Hustler Nation hindi yo. Haya aikireherwo wheelbarrow, akiambiriria gutwarithiria haria iguru, agitwarithia. Ni urona ugwati, ni urona gikuo. No muthuri uretwo Charles Brodin atwarithia wheelbarrow wega, aingi monaga na kanua oguo. Ona haha hari andu moire kanua iguru chairman, tondu marona gikuo kana ugwati. Akinya mwena uria ungi andu makihura ruhi, akimoria ni mwetikia riu nita karati na mugima haha hoke heko ndu tocio murio ni mwetikia andu othe moige kwirwo atiri murango ucio ni uhingwo, uria ungi uhingwo, uria ungi uhingwo. Inyuothe muri guku gutiri mundu utariuma atatwarithiirio haria wheelbarrow-ini. Ungiona dirisha ici ciambiriria kuhurwo andu moimite morite. Andu riria maiguire atiri Brody ni akiuria ni mwetikia ni hakigio mwe wanyu oke ikarire wheelbarrow ndimutware muico uria ungi. No makiambiriria kuga kiu ni kiarituha na makiambiriria kura. No hakigia na mwanake, mwanake umwe agioka agiikarira, na mwanake uyu ndari na wasiwasi na ndari na guoya. Wheelbarrow igitwarwo ni urona ugwati, na mwanake uyu nginya ruhi ni arahurira hari ugwati-ini, igitwarwo nginya muico uria ungi. Andu makihura ruhi makiuga no kuhoteke. Aicoka agicokio wega. No andu makiurania atiri mwanake uyu nu etikira atia ciuria nyingi muno. Magioka kumenya ati mwanake uyu ni muriu wa muthuri uyu ratwarithia. Koguo mwanake uyu ari na witikio, ari baba woiga kiugo kia baba nikio kia muico. Baba ari kwaria ni njui gutiri ugwati, ona ingigerera mukuri-ini uyu gutiri ugwati. Ni ndirenda kwaria this afternoon njuge hari andu maragerera mogwati-ini mahinda-ini maya, na ngoma kamahenia no makugwa. No ni ndirenda kumwira ni hari umwe waragia na akoragwo na kiugo kia muico, na wa mwihoka ni ukuma mwena uyu ungi na utwikanire mwena uria ungi uri no hotani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni undu Ngai ni ahotaga. Ngai ni arabatara andu acio mena that implicit faith in him, aria makuhota kuga mwathani ni tugwika. Ni ndarikia ingithie makiria yo oguo ngwaria maundu maria itatumitwo njuge. Hinya kiugo kia Ngai ni undu uriku uremaga Ngai? Hari muini wa rwimbo ainire kama mvua ishukavyo toka biguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Waya gukorwo wi hau kiugo kia Ngai kiroiga, kiugo kia Ngai gitikamucokerera. O ta uria mbura yuraga igatiga yagunyia thi igacoka igacoka na iguru, irio ikambiriria kumera, noguo kiugo kia Ngai kihana. Kiugo giake gitikamucokerera, gitahingĩtie uria agiathite.
nitukoragwo na programu itu area ina mutongoria haria muico-ini mahunjio marikia kuhunjio kanitha witu ni wekirire undu utari ho mbere, undu wa altar call. To ni andu aingi muno mainukaga makoiga nie ona kwa hunjio wega muno, no nie ni ngwenda kuhonoka no ndinaheo mweke. Ni kwa hunjio wega muno no tutinorio mundu uma nondu ukumuthinagia ungienda tuhoe. Tikuga ithuĩ twina hinya muno wa kuhoyanira, na nĩ nyendaga kweheria kiugo kiu chairman ati kuhoyanira. Aca nĩ kuhoya hamwe, ithuĩ ti gukuhoera tugukuhoera, nĩ gwĩtĩkia we na niĩ twĩtĩkie tuhoe, tondu mweke ũyũ nĩ mũheane nĩ Ngai. Tikuga tutire na mabataro, aca no aria makoragwo matumitwo muthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai, makoragwo maigĩrĩirwo hinya wa Ngai, makerwo thiĩi mũhunjĩrie andũ acio. Ona uko kuri mundu ukwenda kwiruta muoyo, kuri mundu ukinyete muico wake akaigua ndangihota guthie na mbere ri, kuri mundu ukoretwo akihoya na nĩ aigua ndakuhoya ringi ni akinya muico. Acio nĩo turerwo momĩrĩriei no ndiroka, na mahota gutiganĩria rĩrĩa ndĩ hakuhĩ kũmarathima. Kĩo ndĩrenda tuhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nyende mũndũ wothe ahinge maitho make harĩa arĩ, wĩcirie ũhoro ũrĩa waigua, ũhoro wa hinya wa kiugo kĩa Ngai, atĩ Mwathani nĩ tũgeretio ũtukũ mũgima na nĩ tũkinyĩte mũico, no nĩ ũndũ nĩ waria Ngai nĩ ngũrekereria. Wĩ hau ũikarĩte thĩ na no wende kuga niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marĩrio nĩ Mwathani, nĩ ngeretie, nĩ nemetwo na ndiũĩ njĩra, ndiũĩ njĩke atĩa. Ambararia guoko gwaku tuhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inua huo mkono juu, ni wega ni moko macio marambarario mbere-inĩ ya Ngai. Ambararia guoko kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Ũraigua niĩ nĩ ndĩkinyĩte mũico, nĩ ndigĩtwo gwĩka atĩa, ngũthiĩ kũ? Inua huo mkono katika jina la Yesu, tunaposhirikiana katika ombi hili la imani katika jina la Yesu. Ni wega thiĩ na mbere na kuoya moko macio mbere-inĩ ya gũkorwo ho kwa Mwathani, nĩ ũndũ Ngai nĩ aiguaga mahoya na nĩ acokagia. Ndukareke ngoma kũhunjĩrie ati gũtingĩhotekeka. Yote yawezekana kwa imani. Rathira ũndũ ũcio rũngĩ mbere yaku, o ta ũrĩa Ezekiel ekire kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Thiĩ na mbere na kuoya guoko kũu, nacio moete rũgama harĩa ũrĩ, tũgũkũhoera ũrĩ o hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nginya acio marenda kuhonoka, nginya we ũraigua nĩ ũkwenda kuhonoka, rũgama harĩa ũrĩ. Acio mambararĩtie moko marũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nacio marambararia nginya rĩu rũgamai, nĩgetha tũhoe ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ ũndũ Mwathani nĩ aracemania na merirĩria ma ngoro yaku, nĩ arahonia mũciĩ ũcio, nĩ arahonia ndwari ĩyo, nĩ areka ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku, we ũrigĩtwo nĩ njĩra ũkarigwo, ndiũĩ njĩke atĩa, ndiũĩ thiĩ kũ. Rũgama acio angĩ makĩrũgama. Nĩ wega no ũndũ no mũrarũgama, thiĩ na mbere. Turenda kuhinga kipindi kiu tuhoe katika jina la Yesu. Ni wega ndituingĩrĩria mundu ũrarĩria ũrĩa aku, nĩ kũrĩ mararũgama nginya rĩu, tutimuhingĩrĩria. Simama tuombe katika jina la Yesu. Ndukareke ume mũrango-inĩ ũrĩa ũkiugaga narĩ korwo tũnyitanĩire ihoya rĩa ũndũ ũyũ. Rũgama. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Tũramũhe mweke ũcio, mũndũ ararĩria ũrĩa ake akarũgama. Rũgama. Na no nyende kũria elders a kanitha moke haha nigetha tuhoe na andũ aya ihoya rĩa wĩtĩkio katika jina la Yesu. Kinyĩte mũico waku ũkarigwo nĩ atĩa, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Kiugo kĩa mũico kĩna Mwathani. Who has the final say? Jehovah has the final say. Hallelujah. Harĩa acio marũgamĩte nĩ harĩ mũndũ ũkwenda kuhonoka, anyonie na guoko gwake. Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, nionyesha na mkono wako. Ni hari mundu kwenda kuhonoka. Angĩkorwo nĩ wenda kuhonoka, oya guoko gwaku igũrũ.
Ni hari kunaye ambaye anataka kuokoka, abaralie guoko gwake. Ni hari ni uranyonia na guoko. Ni hari ni oke haha. Thengio ni tuhurire Jesu ruhi. Ni wega ni undu wa ashas ni maranyonia ndikuonaga. Ni moke haha acio marenda kuhonoka ni mahurirwo ruhi katika jina la Yesu. Juria elders mabe maigerio cio honokio-ini. Chairman, muingize katika wokovu. Tunaomba uwepo. Direda tuine rwimbo ruru. Tuine rwimbo ruru. Tunaomba uwepo wako katika jina la Yesu. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi tusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Watu wa shingo gumu, watu wa shingo gumu tusamehe. Hatufai mbele zako tulehemu. Hatufai mbele zako tulehemu. Twalilia Bwana, tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako. Twahitaji neema yako, enda nasi. Sisi sote tuimbe, tutavua mapambo vitu vyote vya thamani kwetu, vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Thank you. Tuge marito maku wewe tago. Just your name. Frederick Muthoi Kibororo. Frederick Muthoi. Frederick Muthoi ni rĩtwa rĩake. Watu itwa rĩrĩkũ? Kukonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Ni ahũrĩrwo rũhĩ rũnene. Amen. Auga na kanua gake na kwenda kuhonoka. Ona wewe hau na we muthuri na ndũrĩ mũhonoku na mũrĩ aingĩ mahinda nĩ maya. We muthuri tia gwĩtigĩra ukatu. Just come. Just come. The chance is there. Shokera thutha wakwa. Niĩ Frederick Muthoi. Nĩkwenda kũnenga Ngai mũtũrĩre wakwa. Kumbũra mahinda maya. Nginya rĩu tene tene. Nĩkwenda Mwathani ũndongorie. Ndakũnengera ngoro yakwa ũthamakĩre. Na nĩ wega Jesu kũnjiguĩra tha. Mũthenya wa ũmũthĩ ndatua itua kũrũmĩrĩra. Ndeithia tondũ ti kũhũthũ. Nĩngũhota tondũ ndetĩkia mage mahinda maya nginya tene ndaumbũra ndĩ mũhonoku. Ngai ũrogocwo tene na tene. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtũmenyithĩtie hinya wa kũhonokania umanaga na kũrĩ we. We nĩwe wĩtagĩra andũ aku Mwathani nĩgetha moke rũru-inĩ rwaku. We nĩwe ũmarutaga ũkombo-inĩ wa nduma. Mwathani Jesu kamaingĩria ũtheri-inĩ nĩgetha matũre makũgocaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhonokia ndungata ĩno yaku Mwathani. Ĩtĩkĩra Jesu gũtharia rĩtwa rĩayo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ
reke rĩtuĩke rĩa kwandĩkwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Reke agĩe na mũtũrĩre mwerũ Mwathani, nigetha maũndũ marĩa maramũgiaga amenye atĩ no kũmaneana na kũrĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra Jesũ kuoya ũtũũro wake, ũtũũre ũrĩ Ngai wake mahinda-inĩ me mothe. Mũteithie kũgĩa na nyota ĩyo ya kũmathaga kiugo gĩaku o kaingĩ ma. Reke agĩe na wĩtĩkio mũrũmu wa kiugo gĩaku Ngai. Thutha ũyũ nĩ gũkũgĩa na ciũria nyingĩ, ona ngarari nyingĩ, no maũndũ macio mothe nĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na twathĩrĩra ũyũ ndungata ĩno yaku thĩinĩ wa ũthamaki wa gũtũũra, nigetha tũũre onete wega na ũtugi waku Mwathani. No gũkorwo nĩ ararĩ na ngwatanĩro ĩtangĩramũtwarire wega-inĩ waku Ngai, ĩtĩkĩra Jesũ rĩu kũmuonia ngwatanĩro njega ĩrĩa egũtũũra arahaga na agayanaga nao ũhoro wa ũthamaki waku Mwathani. Reke Mwathani Jesũ ona mũciĩ wake, ona ũtũũro wake kũgĩe na ũgarũrũku, nĩ tondũ Ngai nĩwe etĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ wega Mwathani, tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩtũgũ gũkũgoca we Jesũ, gatũrũmĩka Ngai, thakame yaku hĩtheragia menya, ndakũgoca Jesũ Mwathani, gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesũ nĩ tondũ tamũtũũro-inĩ wa mehia itakiao, ndire kwĩrutania kana ndutone mũtano wakwa, nĩtũgũ gũkũgoca we Jesũ. Tunataka kuomba na hao ambao wamesimama katika jina la Yesu, na urekererie Ngai arute wĩra. Kei tũhoye. Tũkĩhoya ũmenyithie Ngai ũndũ ũcio, watũma ũrũgame. Ngai nĩ etereire gũthikĩrĩria, nĩ ategete matũ make nĩgetha athikĩrĩrie ũndũ ũcio. Ruo rũu nĩ arenda kũruoya, mũrigo ũcio nĩ arenda kuoya. Wazee wa kanisa, tafadhali tuinue mikono yetu tuwaombee hawa katika jina la Yesu. Rekei tũhoye. Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩmomoraga irĩma. Mwathani, ona nĩ gĩatũranagia mĩbaũ mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanon. Kiugo gĩkĩ gĩaku kĩhana maĩ maingĩ Mwathani, nĩgĩũkaga gĩkahata na gĩkanina hinya wothe mũũru. Jehova, ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twatũma kiugo gĩaku na ũndũ wa hinya wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa mabataro maya matũmĩte andũ aya marũgame. Ngai ithe witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twandeclare kiugo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya, igũrũ rĩa mĩciĩ ya andũ aya, na twahoya kũrĩa gũtarĩ njĩra kuma rĩu kwambĩrĩria kũgereka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩa kũrĩ nduma, kiugo gĩaku Mwathani kĩrehe ũtheri o ta ũrĩa wekire kĩambĩrĩria-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, andũ aya maya gũkorwo nĩ makinyĩte mũico wao, o ta ũrĩa Simon Peter akinyĩte mũico, akarigwo nĩ atĩa Mwathani, nĩ ngara cia ndigi athambagia inũke. No ũgĩũka ũkĩmwarĩria akiuga nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ akũrekereria, na rĩrĩa arekereirie agĩtega ciũngũyũ nyingĩ nginya ndigi kĩambĩrĩria gũtuĩkanga, na agĩĩta andũ nĩgetha moke mamũteithie gũkua. Jehova Ngai, ona andũ aya twaria kĩrathimo atĩ ithe witũ, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, andũ aya nĩ makwambĩrĩria kuona irathimo ciaku
ona nĩ makwambĩrĩria kũrama wĩko maku nginya mathiĩ magĩtaga andũ kuona ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana na mĩbango yothe ya ngoma, ona twaharagania wĩra wa shaitani wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ithe witũ twahoya ũcemanie na merirĩria ma ngoro ciao, na ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩoiga atĩ Mwathani gĩtingĩgũcokerera gĩtahingĩtie ũrĩa ũgĩathĩte gĩkĩ. Mwathani, let your word accomplish your desire and let it achieve the purpose for which you sent it. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona wa andũ aya angĩ othe maikarĩte thĩ Mwathani, ithuĩ twamũkĩra kiugo gĩaku Ngai, reke kiugo gĩaku kĩrehe change thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, na gĩthiĩ na mbere Ngai na kũharagania mĩbango yothe ya ngoma, nĩ ũndũ nĩ kĩũgĩ kũrĩ rũhiũ rũnore mĩena yerĩ. Mwathani nĩ wega Ngai, reke tũtũre na kiugo gĩkĩ, nĩ ũndũ igũrũ na thĩ nĩ igathira, no kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũra. Tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakũhoya kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karati, na Mwathani, tondũ ugĩte kũrĩa tũgathiĩ twamũkĩrwo wega, twaragie kĩrathimo gĩaku. Ngai ithe witũ marathime, matanya mao marokinyanĩra, merirĩria ma ngoro ciao ũromahingia, kwambĩrĩria na leadership ya kanitha ũyũ Mwathani. Ngai ithe witũ na members, thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi hamwe na ndungata yaku mũtungatĩri na family yake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twacokia ngatho. Amen. Karai thĩ Ngai amũrathime. Niĩ tondũ ndigũcoka haha rĩngĩ na nĩ ndiganĩirwo nĩ kũmũhe ngeithi cia Mwea Parish, Mwea Town Church, nĩkuo ndarĩ mũthenya wa Sunday. Nĩtũtwo kwaria gũthomithia ũhoro wa covenant renewal. Ndakĩmerire nĩ ngũka gũkũ na makĩhe ngeithi cia wendo wa Mwathani. Otherwise Ngai aromũrathima. Niĩ nĩ njĩraga andũ no njage gũkũmenya, no we ũngĩcemania na niĩ nĩ ũkũmenya, handũ hothe ũngĩnyona ngeithia na nĩ ngũkena. Ngai aromwĩka wega na arothiĩ na mbere na kũmũtuga mwaka ũyũ wa 2023 ũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime.